no kwenda gutuika timekeeper wa mbere mutewa muringa wa goite mutuya ne itunda nagwo muruma ndo atuagwo munduri wa nyungu na mukara kinga na shonge hamwe na muthunga iyo ni mite mwe akagero thathinyo kibiro jire wa starehe ne waigua riria gututhondekera thathi kuthomithia ciana kamaru kirangi kia uko na nikio gitate kiagwo muti wa mwenjere na nyambo cia roa cijuagio muti wa mukenya na muthima mburi mathengero tugatua mithakwa kihara wa makadamia gaithika na uthikiriria rwimbo ruru kihara witu mutewa muroha wayago miato ya njoke murambati mute mwana ciara temagirwo irigo itana ikara thĩ kamaru rekenjere ciana mĩtĩ ya matunda ma gĩkũyũ tondũ marĩ maingĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki thikĩrĩria haha wega. Mutuya nĩ ituya matunda mukawa nĩ ngawa mubiro nĩ mbiro na matunda mutare nĩ ndare munathi nĩ nathi mukambura uciaraga ngambura nĩkwarĩ thigio na ngoe ngana iyo mongoya kabisa. Njorua ya Gĩkũyũ ndikei na ndũrũ na kĩratũ na ndicũ matwĩre ngĩrĩkia gũkwĩra Kamaru ndũkandirikanie maraya rĩnene manjenetie kĩninaga ciothe yarĩ nene nomene yarĩ nene arũme moigaga mbu ndahũrĩtwo Gagandera meato ate mũndũ gwĩtwo Gachware Ndacũ nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya ngogoyo ya mathaa matano ĩrĩa yambagia thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa public demand. Nĩ inyuĩ mũraugire ũguo, management ĩraigua na ĩrona kwagĩrĩire gwĩka ũrĩa mũroigire. Twĩ haha nĩ ũndũ waku mũthikĩrĩria. Ũraugire ngogoyo yongererwo mathaa ĩgathiaga nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ tugakorwo twaima kanitha igatata wega. Karibuni sana mukiuma kanitha mukiingira thĩinĩ wa ngogoyo. Nĩ mũramũkĩrwo nĩ Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji arĩ o kũrĩa kaunti ya Murang'a. Back to back nyĩmbo iria njega evergreen marũa ma pati ira ndĩagereire kĩna rĩrĩa ndaririkana rwĩmbo rũrũ tataumĩirwo marũa nĩ aratakwa kinare tondo kware na pate kama kenjera ndikana tigengita kama horera ndaci ya mashindano makiona marũa ti maiganu mewega moke tuonane makenjera rogweti wanjeri nĩ mũnyaka tondo wa gũgũkora ngogoyo nĩ tate. Okay. Kwari muthenya Jumapili kiona nĩ wega ndĩkinye kuo ngĩonere kĩrĩa kũganagwo ngainũka ngaheana rũgano ngĩra Bosco witũ Wanjeri ndwara woe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno mũndũ ũmwe ndĩagĩrĩrwo njĩra. Atĩ kwarĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ
muthenya wa Jumapili na tugaga kiumia ni kanitha na Gogoyo koba ciarirwo atia nitetangita yakwana mokwanjo Bosco manyanga na kandi togekija geshagiga kenare wakolire twetereirwo tambati twakinya Bosco kenjera niwe kaga ugweti wanjeri nomenye namane wangenia nikiumana iria ndaguitereria kabisa. Na twakinya twakenire muno kwaria iretu athaka tondu theri wao wakagia tatara gutiari tawa taorirwo kisine moiretu ona ikairia kenama yahena biata nyanya iganjoro cine yureiro guciarwo wega Onisha igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikerwe Zethi ngoro gweti wanjeria keigerero thungi ni kwari mwago tokeinoka ne twaimagaririo na iretu makiuga roketi wanjeri ne tomu dinange gacunje mundu ainukie kwao turia keito kabisa. Ate muri yako inyuothe Monica Mamzuini mission mo atoroiga ate atona yora ari kinari Festus Maina wake yara hari hari akamwebe-ini mwea kinyomo wage shugoma. Thank you nimwarekia kuri araji karibuni sana Gogoyo Eliokaga thaa mugwanja nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ mathaa 5 ma gũtatia mwago nduonagio ukanake ona bure ndionagio mwago na gavana ndanagĩũka moko matheri ena mbeca cia Mpesa Maisha Ekiraiga na rimwe kwa paybill number 525241 account name Kiwainoro etateno toge kaudo kau karakogia ka 350 gavana tigaga solve riu yori wa mitumba ni waigu ithani ari muru mushiri wa Gataga twi hamwe muno kwa munya kamatia shamanilia na mujuga Kayora yo akiongo no karakara mwanake kawa moringeire nigetha mwendane wendora wari naguo kae wathire ku rĩrĩa wamũringagira nigetha mwendane Gogoyo back to back Kebakera wandire tiga koinainia kiongo Ogwo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cuku wakirako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra riu nĩ anjoya nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nyĩmbo nĩ ta ici gũtatia Gogoyo back to back Ketiga komokana waigua teiune rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene
Marani mehihaga Ngodo ni arajira andu maraihaniriria Eone akwe njera na ndere gorwe mwana ketiga kono gya dudu kematwaraga dudu Kedendaga komo igya nawe okemuringira Kena kea wahandire tiga gothithina Mr. Mujuga anyuaga uke mutheri Newonirio ne Mujuga kuringanagira Egore mutego-ini ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Nguguyu ni tate Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Egeitheka muno Njoroge Junior wa ngathĩti ya Daily Nation no arĩkia gũsubmit articles ciaku nĩguo tũcimũramũre rũciũ rũcinĩ na wa gĩthĩnji Karanja wa Gĩtonga wĩ Karimino Dam AP Camp hĩndĩ ĩrĩa yothe mũraruta wĩra nao ngwĩciria kwanyu gũtirĩ Munjuga ona gũkũ kwa Inooro gũtirĩ Munjuga Simon Kibe Motietie nyĩmbo Onangikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukana na kadio iki kabisa. Onanyekacie konjuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara Gekurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni kokonyongerere thakame Kaireti pepa mudawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ Rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ